Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rũiga rwa ma na Mwathani ũgoocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega, ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. No atũtongoretie mwaka ũyũ wa 2024 na nĩ kiumia kĩa mbere nĩ gĩathira, no ndĩ na ma ndane na wĩtĩkio guoko kwa Ngai no gũkũnyitĩrĩire na ciotha ciake no igũtongoretie na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩonaga ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩratwaria ũhoro wĩgiĩ hitho iria tũngĩmenya nĩgetha tũgĩe na mwaka mwerũ wa gĩkeno. Nĩ hitho irĩkũ Ngai atũhete ingĩtũhe mwaka mwerũ wa gũtherema, wa gĩkeno, ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai? Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, hitho cia kũgĩa na mwaka mwerũ wa gĩkeno, na tũgũkorwo tũgĩka summary kana tũgĩturumithia maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩruta wiki ĩyo yothe. Nĩtuonire ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai ekire nĩ kũrehe ũũmbi wake wĩ wothe kũrĩ Adamu, akĩmwĩra nĩndĩrenda ũhe nyamũ ici, nĩndĩrenda ũhe nyamũ ici nyũmbĩte marĩtwa. Ũguo nĩguo Ngai ekire, na tũkĩona atĩ nĩ wĩra wa Ngai kũmba. Ngai nĩ ombaga, no wĩra wa kũhe ũũmbi wake marĩtwa nĩ witũ. Noguo nĩguo Ngai ekĩte, agatũhe mwaka wa 2024, agacoka agatũrehere mwaka ũcio akatwĩra nĩndĩrenda mũhe mwaka ũyũ rĩtwa, nĩndĩrenda mwĩtĩkie atĩ mama, nĩndĩrenda mũgĩe na maũndũ mũkũnjĩhokera na mũkũnjĩtĩkia mekũhanĩka mwaka ũyũ. Na nĩkĩo twaigire atĩ haha rwĩga rwa mana mũthimu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria mwaka ũyũ wĩ wothe nĩ atĩ mwaka wa 2024 nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra. Ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ maũndũ marĩa megwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ maũndũ ma kũiyũrĩrĩra. Ngai atũrathime na ongerere mũno makĩria. Niĩ Daudi waugire atĩrĩrĩ, Ngai aharagĩria metha mbere ya thũ ciakwa, gĩkombe gĩakwa nĩ kĩiyũrĩrĩru, kana gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembe-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendete kiugo kĩu, na nĩkĩo tũretĩkia Ngai atĩ maũndũ marĩa egũtwĩkĩra mwaka ũyũ wa 2024 nĩ maũndũ ma kũiyũrĩrĩra. Ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ hustlers atĩ no nginya kĩrĩa ũrona mũthenya ũcio nĩkĩo ũrarĩa ũcoke ũgathiĩ gwetha rũciũ. Ngai nĩ egũtũrathima, no tũgũtũrathima, egũtũrathima nĩ egũtũtua mĩberethi ya irathimo. Andũ angĩ nĩ mekũrathimwo through us, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũkuona grace ya Ngai ya overflow thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ Ngai ũrathimaga na ndaheanaga tu kĩrĩa ũrenda, aheanaga makĩria ya marĩa ũngĩgerera kana marĩa ũngĩcirĩria. Nĩkĩo hitho ĩmwe ya kũgĩa na mwaka mwerũ wĩna gĩkeno, he mwaka waku theme, he mwaka waku rĩtwa, gĩa na maũndũ ũngĩhokera Ngai mwaka ũyũ kuma Januari na Dithemba. Ta rĩu haha kuma Januari na Dithemba theme itũ gĩkorwo ya overflow, ũrĩa Ngai agwĩka maũndũ manene na makirĩrĩrie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũndũ wa kerĩ, ndĩramenya twoka mwaka mwerũ tumĩte mĩaka mĩkũrũ, leke tũririkane atĩ tha cia Ngai witũ ikoragwo irĩ njigu o rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, Ngai nĩ wa tha njerũ. Tokorwo mwaka mwerũ he maũndũ ũrekire na matina menda mũno makĩria, matina gũkenia, leke ngwĩre atĩ Ngai nĩ akũhe a fresh page, nĩ ambĩrĩria page njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo tha cia Ngai witũ kũrĩ we my brother na my sister nĩ njerũ. Ngai ndarakarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma last year kana last 5 years. Ngai ndarakarĩte hihi nĩ ũndũ ũrĩa warugire mwaka kona rĩa maũndũ mahanaga. Maandĩko maratwĩra atĩ no ũgĩe na ũmĩrĩru ũngĩmenya tha cia Ngai ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Ririkanĩrwo nĩ mahĩtia ma ira na mahĩtia ma last year. Riganĩrwo nĩ kũrĩa waremirwo na kũrĩa wonire maũndũ maku ta mathũka. Ngai aragĩ open a new chapter, ndũgũtũra harĩa warĩ. Ngai nĩ arahingũra failo njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, failo ya waga mũinĩ ũguo. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ Ngai witũ etagwo Jehova Shama, kana nĩ Ngai ũthiĩte mbere itũ. Gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka kũrĩ ithuĩ mwaka ũyũ Ngai atauĩ. Maũndũ mothe nĩ amarorete, na nĩkĩo no ũhote gũ set goals. Nĩ kũrĩ andũ maigaga niĩ ndiũ set goals, ndana set na itĩkaga atĩ reke ngwĩre set goals. Tũkĩona ũhoro wa Ezekieli eithamĩrio matarĩ na mwĩhoko, itũra rĩao nĩ rĩacinĩtwo na mwaki kinya hekarũ, no akĩambia kwaria maũndũ manene marĩa Ngai ageka. Akĩanjia kwaria ũhoro wa mahĩndĩ momũ marĩa mekũgĩa megũcoka muoyo. Akĩambĩrĩria kwaria ũhoro wĩgiĩ itũra inene rĩgakwo, na kinya kĩra andũ rĩtwa rĩa itũra rĩu rĩgetagwo Jehova Shama, kana Ngai arĩ kuo.
no set goal, no set goal. Ni kugura kabroti kawo no koroduri na besha mtenya wa umuthi. Ritwa rya Ngai witu akiri Jehova Shama. Todu Ngai no eke. No the trip uyo turaga wiriragiria. No urikie project iyo turaga uigiaga nayo. No thome kosio turaga wenda guthoma. Mwana waku nie kuona shukuru iyo ni todu waki. Ritwa rya Ngai witu ni Jehova Shama. Ngai witu alikuwa. Ni ekaga maũndũ makĩria ya marĩa ũngĩrĩrĩria. Secret ya kana ya kũgĩa na mwaka mwerũ wĩna gĩkeno nĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ mũbangi wa thabarĩ, arĩa twĩtaga na gĩthũngũ travel agent. Korwo wanathiĩ bũrũri wa nanja, ũgakora maũndũ maku mothe mabangĩtwo kuma kwoyo airport kinya gũcokio airport, kũrĩa guothe ũgũthiĩ ũguo noguo Ngai ahana. Gũtirĩ experience ũkũgĩa nayo mwaka wa 2024 Ngai atamĩrĩrĩire through. Ngai nĩ amĩonete. Na rĩu wega nĩ kũria Mwathani haha na horenda atĩa. Mwathani wandehe haha no nde gũkũmenya nĩ surprise nĩ kwĩ haha ũrenda atĩa. Ndũkanugune, ndũgatuĩka mũndũ wa kũrakarĩra Ngai, ndũkahĩguo nĩ Ngai, tuĩka wa gũcokeria Ngai ngatho in every situation. No kũria Mwathani nĩwe wabangire mwaka ũyũ, approach o mũthenya na gĩkeno. This is the day that the Lord has made. Ũũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete, nĩ tũgũkena ũcanjamũke nĩ ũndũ waguo. Ũgakena na ũgacanjamũka, no kũria Mwathani haha babarĩ ũrenda atĩa. Na nĩ ũkuona tha ciake no tigi wake igĩgũtongoria tondũ nĩ mũbangi wa thabarĩ. Nĩ tũrarĩkĩrĩire na kuona atĩ wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe, na ndũgetiranie na uge waku. My brother, my sister, ndiũĩ nĩ ha ũrenda ku approach mwaka ũyũ na ũrĩa wa approachire mĩaka ĩyo ya kabere. Ndarĩ na gathĩna gaka, ngĩka ũndũ mũna, narĩkorwo wa approach o maũndũ marĩa megũka mwaka ũyũ ũmatware kũrĩ Ngai. Mwathani, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa cukuru ĩno ya ciana citũ. Nĩ ndĩramenya nĩ ndatwarire mwana wakwa cukuru, na ũũ nĩguo ndekire. Ũngĩenda njeke atĩa igũrũ rĩgiĩ ũyũ, tondũ mwana ũyũ nĩ ngũrani. Thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, thengiũ nĩ ũndũ wa customer ũyũ. Ndikwenda kũmũhanda ũrĩa ndahandũrire arĩ a kabere. Ũrenda ndĩmũhandwo atĩa? Approach mũthenya ũyũ na kĩ? Na trust Ngai, kana wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe. Ndũgetiranie na ũgĩ waku, ndũgetiranie na experience. Experience ndĩrendekana ũgĩtwarana na Ngai mwaka wa 2024. Icio nĩcio hitho iria ũngĩciĩka nĩ ũkũgĩa na mwaka mwerũ. Ũrathimĩtwo nĩ Ngai, wĩna kuongerereka ii mwaka ũiyũrĩrĩire, tondũ ĩyo nĩyo thimu itũ atĩ Ngai nĩ egũtũhe mwaka mwerũ ũiyũrĩrĩire. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ no tũgĩe na hitho maũndũ tũngĩka na tũgĩe na mwaka mwerũ ũgacĩire. No watũririkania tũkwĩhoke nĩ ũndũ ũndũ mũna. Nĩ tũrakwĩhoka atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra. Kũrĩa tũtũraga tũtingĩarĩirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, andũ makaragia ũhoro witũ, kana tũkona gĩconoko tondũ maũndũ maitũ matihingĩte. Nĩ tũretĩkia atĩ mwaka wa 2024 kuma January kinya December nĩ tũkũiyũrĩrĩra thĩinĩ wa relationship citũ, thĩinĩ wa mbeca citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa gũtwarana gwitũ nawe Mwathani. Maũndũ marĩa tũrakwĩhokera ũyũ mwaka nĩ tũkũiyũrĩrĩra. Na watwĩra tũmenye atĩ tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Na nĩkĩo nĩ tũrarega na disappointment cia ira kana mĩaka mĩhĩtũku, na tũkamũkĩra tha ciaku iria itũkinyĩire irĩ njerũ mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twakena nĩ kũmenya atĩ ona tũgĩthiĩ mĩeri ĩno ĩ mbere itũ, Mwathani ũrĩ kuo. Wĩ kuo mweri wa July, wĩ kuo na October, wĩ kuo na December. Maũndũ marĩa tũĩ ũhoro wamo, no tũbange twĩna ũmĩrĩru, tondũ nĩ tũramenya Ngai witũ arĩ kuo, na nĩ ũtũbangĩire maũndũ manene mwaka ũyũ wĩ wothe. Na watũririkania tũkwĩhoke na ngoro citũ ci ciothe, na tũtigetiranie na ũgĩ witũ. Mwathani, tuoneka maũndũ nĩ ũndũ wa experience ya hau kabere na makabĩru, no nĩ ũratwĩra atĩ tũkwĩhoke ũndũ ũrĩa mwerũ ũgũka, tũĩhoke na ngoro citũ ci ciothe, tondũ nĩ ũbangĩte rũgendo rwitũ Mwathani, na gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka kũrĩ ithuĩ ũtahĩtũkĩire moko-inĩ maku maiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ watwarĩria, nĩ watũmĩrĩria, gĩtũteithie gũgũcũthĩrĩria na kũgĩa na ngoro cietereire kuona wongerereku waku na kũiyũrĩrĩrwo nĩwe mwaka ũyũ wĩ wothe. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia. Amen, amen. Guga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku, my brother na my sister, kũnyitanĩra hamwe nani. Patrick Burundo, na message yaku wĩkĩrathimo na ndacokia ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Ngwenda kwendithĩria mwaka ũiyũrĩrĩirwo nĩ tha cia Ngai.
Ngai akurathime agwike wega na utuge na maũndũ marĩa mothe ũngĩka mwaka ũyũ wĩ wothe matuĩke ma kũgacĩra. Ngũririkania wĩke rathimo na nĩ thengi mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ona nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ituĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Mũgĩai na mwaka ũiyũrĩrĩirwo. Amen. Thengi mũno.